rungu rwa mubango wa wezeca Kirinyaga rungu rwa thirikari ya kaunti-ino ikundi cia arimi icigo-ini ciothe cia kaunti-ino no kwirahira uteithio uria mamukirite niguo gutwarithia na mbere urimi wao. Ikundi cia arimi a thamaki nio magunikite na njira nene makiamukira maratathi ma kwarira thamaki ya undu umwe na irio ciacio kumahotithia kuongerera magetha mao. This particular group has 20 groups arama ku benefit project na individual farmers ni 34 ni kwambiriria turambiriria nindo guku gwitu thamaki ti uria tukoretwo tugikatia tukire kuringana na ngabana wa kaunti-ino Anne Waiguru ikundi 20 nicio igunikite na uteithio uyu muoroto munene ari kuongerera kigina kiria kiumanaga na wendia wa thamaki kuona kaunti ya Kirinyaga iri na riera riega ria urithia wa thamaki. Koguo mungeruta wira uyu wega ni wira uguteithia ta murimi ukorwo na diversity. Ng'ombe yaku e haria, nguku ciaku ci haria, thamaki e mwena uyu. There'll be no day you will not have money in your pockets. Waiguru ni ongereire ati bururi wa Kenya ndukoretwo kihunia thoko ya thamaki undu uria ucungireirie kurehagwo gwa thamaki kuma mabururi-ini ma nanja undu uria ugite ikinya riri ni riguthinga mienya ino na oho guthondeka mienya ya mawira. Na thamaki ni mo ikoragwo na market nene muno. Kenya as a country does not produce enough fish. Nimo igwete kwina thamaki ciumaga nginya China. Nimo igwete ogu. Nino na twathie Lake Naivasha, twathie Lake Victoria, twathie ko, we don't have enough fish for our population. Caroline Wambui ni mumemba wa gikundi gia The Great Star Youth mwena wa Gicugu na makoretwo makiruta mbeca ta gikundi kuma mwaka-ini wa 2019 na riu uteithio ria mamukirite wa urithia wa thamaki ni uguteithiriria ari kuongerera kigina gikundi-ini giki. Ndomereri yake kinyitwo mbaru ni Elijah Karari uria niwe muikari giti wa gikundi gia Kiamuruga. Kundi ni turathio na mbere na gwikuria na uria twikaga table banking na ni tura expect ona ciakura ni tuguciendia tukuma bau tugoka tukenja ndemu thirikari igatuve maratathi igatuve irio na igatuve thamaki na ni turona thamaki icu igirigunia meri 6 wona twakethai twendie tugutetheka. County government yatuvire 200,000 tukienjera pond magitulete kiratathi giki na thamaki na almost 3 weeks now. Gavana Waiguru ni ahinyiririe muingi wa Kirinyaga kuhimbiria urithia wa thamaki ta njira imwe ya mirire miega. Ni muramenya ni twiragwo tukorwo na balanced diet. Ni mutiramenya ugu. Na kwena aria meragwo matikari red meat. Na kwena aria merwo matikari red meat. Maria mboco ndege katea. Riu twina alternative ni ki? Ni thamaki. White meat. Tafarira ino ya urimi wa thamaki ni imwe ya tafara cia thirikari ya kaunti ya wezeca Kirinyaga. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.